Aikari a gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a moigaga kũrĩa mbere ti gũkoroka. Mamĩnĩsta erĩ ndundu-inĩ ya mbere ya President William Ruto maraumĩte gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa ũmbunge matũũra-inĩ ma Mũrũka na Gacarage. Thutha wa President kũbuta ndundu yake ya mamĩnĩsta na mũthenya wa ira aranĩrĩra andũ 11 arĩa endekithĩtie mombe ndundu ya mamĩnĩsta ikereka-inĩ rĩa mbere. Alice Wahome ũrĩa nĩ wa itũũra rĩa Mũrũka ararĩ itari-inĩ rĩa mbere gatagatĩ ka mamĩnĩsta 11 amũre na oho ararĩ ũmwe gatagatĩ wa atandatũ arĩa maracokirio wĩra thutha wa kũbutwo ndundu-inĩ ĩrĩa ĩrarĩ ho. Na tondũ ngemi ciumaga na mũciĩ itũũra-inĩ rĩa Mũrũka kũrarĩte ngemi na ndũhiũ aikari magĩkũngũĩra gũcokio kwa mũndũ wa itũũra rĩao Alice Muthoni Wahome. Wahome ũrĩa ũiyũrĩtwo nĩ gĩkeno kĩingĩ ararĩ na mwĩhoko wa gũcokio ndundu-inĩ ya mamĩnĩsta kuona harĩ mwĩhoko nĩ harĩ njĩra na kĩa mũndũ gĩtimũhĩtũkaga. Ngera mwathani nĩ thengio na njoke njokerie president witũ ngatho nyingĩ cia mwanya na gĩkeno kĩrĩa gĩ gũkũ mũciĩ. Nĩ wega president amenye nĩ tweka, nĩ twagĩa na appreciation, nĩ twakenerera, nĩ twakena na twakenerera itua rĩake rĩa kũnjokeria wĩra, na Ngai amũrathime na amwĩke wega na amũhe ũgĩ ta Solomon, ta ũrĩa waheirwo Solomon wa gũthura wega na wa kũruta wĩra ũyũ rĩu mũritũ harĩa arĩ na gũtwarithia bũrũri na mbere, na makĩria makinya marĩa aratacũkia ma gũcokia thayũ thĩinĩ wa bũrũri. Aikari a Mũrũka arĩa maumũrũrũkĩte gũkenerera kwambarario kwa Alice maremetwo nĩ kũhitha gĩkeno kĩao na kũgwa na ngemi. Kũrutĩra mũingĩ wa Kenya wĩra na arute biũ o ũrĩa arutaga na ndakae kũgũagũa, athiĩ na mbere, nĩ tondũ twamũthurire tondũ ona rĩrĩa arĩ mũmbunge wa gũkũ Kandara ndarĩ agũagũa, na nĩkĩo tũrakũhoyaga ũtũcokerie we nĩgetha ũrathimwo mũno na Ngai akũige matukũ maingĩ. Turauga ona tiga ona harĩa heragwo arũme matiugaga ngemi, ithuĩ nĩ tũraigua rĩu no tũciuge ona tũrĩ arũme, tondũ nĩ tũkenetio nĩ mũthamaki witũ wa bũrũri nĩ ũndũ wa gũtũcokeria Alice Muthoni wa Wahome gũkorwo arĩ waziri wa mĩgũnda. Nĩ ũndũ ũtũhutĩtie na njĩra nene mũno, na nĩkĩo twĩ gũkũ rĩu tũgĩkũngũĩra. Wahome eranĩire kũruta wĩra na ũigĩrĩrĩki akĩnyitanagĩra na President William Ruto na mũingĩ wa Kenya nĩguo gũkinyanĩria matanya ma wĩra ũrĩa athukĩirwo. Tũkũmũhoera na nĩ tũkũmũhe support 100% nĩ witũ, tondũ nĩ ithuĩ tũramũthurire. Gũkũ athurĩtwo 100%, ona president arĩ na kura nyingĩ kũngĩra gũkũ, tondũ nĩ twakĩgayanaga na arĩa angĩ mendaga gĩtĩ kĩa mbunge hĩndĩ ĩyo. Hĩndĩ o ĩyo Wahome oigĩte president nĩ athikĩrĩirie makaya marĩa mũingĩ ũrarĩ namo hamwe na gũteanĩria watho wa kĩgĩna na kũinũkia ndundu yake ya mamĩnĩsta. Oigĩte rĩu nĩ ihinda mũingĩ wĩtĩkĩre gũtongorio nĩ gatiba. President agĩthiĩ na mbere na gũkinyanĩria mateta marĩa mũingĩ ũrenda mahingio o rĩrĩ ambĩrĩirie kũmba thirikari yake werũ. Tondũ nĩ ekĩte ũguo, agacoka akainũkia cabinet yake mũciĩ, nĩ wona rĩu nĩ hĩndĩ tũratwarwo ratiri-inĩ rita rĩa kerĩ. Rĩu twĩtĩkĩre president ahũthĩre watho na gatiba. Ona ithuĩ tũramũrũnga kana tũramũkosoa, tũririkane kwĩna watho na kũrĩ na gatiba, na Kenya nĩ democracy harĩa we ihoto ciaku ikinyĩte nĩho cio cio ũngĩ ciakwa na cio cio ũngĩ ciambagĩrĩria. Koguo tũmũhe ihinda rĩa rĩa rĩu rĩa kũhingia maũndũ mamwe marĩa aretirio nĩ mũingĩ wa yuthi. Na rĩrĩa amũrĩtwo rĩngĩ thutha wa kũbutwo, Alice na aruna ake atano arĩa macoketio ndundu-inĩ ya mamĩnĩsta maya kwaga kũhũngwo rĩngĩ nĩ mbunge na macokereria wabici ciao thutha wa mbunge kũiguanĩra na wamũrani wa president. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.